Nikio nĩgũcũ mũno nĩtũgũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, mũthenya ũyũ wĩtagwo wa Maundy. Mũthenya wa Maundy nĩ mũthenya ũrĩa Jesu arutire wĩra mũnene mũno ũrĩa twekũinĩra gũthakia andũ nyarĩrĩ. Ũyũ nĩguo warĩ mũthenya ũrĩa Jesu athambirie arutwo ake nyarĩrĩ na akĩmahe last supper nĩgetha agacoka kũnyitwo mũthenya wa rũciũ Friday akaambwo ndaraba igũrũ nĩ tondũ wa mehia maitũ. Nĩ wega ihinda rĩrĩ tũngĩgĩciria maũndũ marĩa tũgũthoma ũmũthĩ, twĩna mathomo maingĩ gũkĩra marĩa tũkoretwo namo, tondũ mũthenya wa Thursday nĩguo warĩ maũndũ marĩa maingĩ mũno tũgĩcoka kũingĩra thĩinĩ wa mũthenya wa rũciũ wa Friday ũrĩa tũgakorwo twĩ hamwe tũhoe ũrĩa ũrathoma ithomo ũkarĩ nĩgetha tũthomere ithomo rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu. Ithomo rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Mariko 14 kamũri ka 12 nginya 20. Nĩtũgũthoma na mũthenya ũrĩa wa kwambĩrĩria kũrĩa mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia ũrĩa wathĩnjagwo bathaka, arutwo ake makĩmũũria atĩrĩ, nĩ nakũ ũkwenda tũthiĩ tũgathondeke nĩguo ũkarĩre bathaka ĩno? Nake akĩrekia arutwo ake erĩ akĩmera atĩrĩ, tonyai itũũra na nĩ mũgũtũngwo kuo nĩ mũndũ ũkuĩte ndigithũ ĩ maaĩ, mũmũrũmĩrĩre. Nake kũrĩa egũtonya mwĩre mwene nyũmba ĩyo atĩrĩ, mũrutani ekuuga atĩrĩ, nyũmba yakwa ya ageni ĩha ĩrĩa ngũrĩra bathaka twĩna arutwo akwa. Nake we mwene nĩekũmuonia nyũmba nene ya igũrũ ĩkĩrĩtwo indo na ĩkarĩkia gũthondekwo, mũtũthondekere bathaka ĩyo. Nao arutwo acio makiuma magĩtonya itũũra, magĩkora o ta ũrĩa amerĩire, magĩgĩthondeka bathaka. Na gwakinya hwaĩ-inĩ magĩũka kuona arĩa 12, na hĩndĩ ĩyo maikaire makĩrĩa, Jesu akiuga, ngũmwĩra atĩrĩ na ma, ũmwe wanyu nĩarĩngunyanĩra, mũndũ ũkũrĩanĩra na niĩ. Magĩkirĩka kũigua kĩeha na kũmũũria atĩrĩ, ũmwe nĩ niĩ? Nake akĩmera atĩrĩ, nĩ ũmwe wa 12 ũrĩa tũraikanĩria guoko nake thani-inĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thank you. Nĩtũgũkena mũno nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya ũyũ wa Maundy. In fact, okorwo harĩ mũthenya ũkoragwo tũkĩmiss nĩ ũyũ, tondũ mũthenya ũrĩa tũthambagia akristiano aitũ nyarĩrĩ, igongona rĩrĩa rĩkoragwo rĩ ithaka mũno na rĩa kwĩnyihia mũno rĩrĩa tũthambanagia nyarĩrĩ. Mũthenya ũyũ toguo twathomerwo, Jesu ndamwĩraire mũthenya wa Jumaine atĩ Jesu nĩathire itũũra-inĩ rĩa Bethania na agĩtũũra kũu mũthenya wa Jumatano wothe kwa Mariamu na Mari. Na ihinda rĩu tũtikodetwo ũndũ Jesu ekire. No mũthenya wa Thursday Jesu nĩatũmire Peter na Johana akĩmatũma mathiĩ makaharĩrie bathaka, tondũ bathaka nĩyarokaga mũthenya ũcio ũngĩ wa Friday, warĩ mũthenya wa bathaka wa Passover ĩrĩa twaririe ũhoro wayo kiumia o kĩrĩa kĩrĩga kĩa mweri 29. Nĩtwandamũheire mũno wega ũhoro wa Passover na ũrĩa andũ aya a Isiraeli marutirwo kombo-inĩ Misiri, na mũthenya ũyũ rĩrĩa mapacirwo over, mũthenya ũyũ nĩmatũũraga maũririkanaga, ona ũmũthĩ nĩũtũũraga ũririkanagwo. Na mũthenya ũyũ nĩguo marĩanagĩra irio ciao cia bathaka, na bathaka ĩgakorwo nĩ hĩndĩ yanjĩrĩria officially mũthenya ũyũ wa Friday. So Jesu agĩtũma Petero na Johana mathiĩ makaharĩrie bathaka thĩinĩ wa upper room kũrĩa Jerusalem. The upper room ĩrĩa yakorirwo makorirwo nĩ Roho Mũtheru ĩrĩa mehithĩte kuo, nĩ marĩ rumu yao ĩrĩa magĩthiaga the upper room in Jerusalem nĩgetha mathiĩ magĩthondeke bathaka yao. Na hĩndĩ ĩyo ndiru ciothe iria Judas Iscariot endaga gwĩka nĩakoretwo ciĩkĩte ciothe
na akeria Jesu na akaheo mbeca na agekĩra mũhuko na akarĩa na ihinda rĩrĩ mũthenya ũyũ nĩguo Jesu athire akĩoya maĩ na karaĩ na taurũ agĩthambia arutwo ake nyarĩ na Petro nĩarega gũthambia akaigĩte kwĩra Mwathani gũthambia nyina no akĩmũmũra Petro arega kũreka atĩ gũthambia tũtirĩ ngwatanĩro ĩmwe nawe na Jesu akĩmathambia othe one by one. Mũthenya ũcio nĩguo Jesu athire kũrĩanĩra irio cia mũico na arutwo the Passover meal nĩguo arĩanĩire na arutwo na ihinda rĩrĩ agĩtigana akiuma upper room tondũ kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno akiuma thĩinĩ wa upper room agĩthiĩ nĩamenyaga ruo rũrĩa rwĩ mbere yake agĩthiĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa Getsemane athiĩ akahoe Ngai kuo na mathiĩ na arutwo ake kũu Luka kuugaga atĩrĩrĩ Jesu arutire maĩ mahana thakame ĩhana ta maĩ mahana ta ithimo ĩhana ta ya thakame nĩwe arutire kũu upper room thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Getsemane na mũgũnda-inĩ wa Getsemane warĩ wa ruo rũnene mũno na Jesu nĩaiguire ruo rũingĩ mũno mũgũnda-inĩ wa Getsemane na athiĩra arutwo ake mahoe arutwo handũ ha kũhoya gũkĩmathire gũkoma na Jesu akĩigua thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ wa Getsemane na ihinda rĩu me mũgũnda-inĩ ũcio wa Getsemane nĩguo Judas okire na njeci yake ya thigari agĩkiss Jesu akĩhĩmbĩria Mwathani akĩmũmumunya tondũ erĩtwo amerite ũrĩa gũthiĩ hĩmbĩrie ũcio nĩwe na akĩmũmunya Jesu he betrayed Jesus with a kiss na hĩndĩ ĩyo Jesu akĩoywo agĩtwarwo kwa mũthĩnjĩri-Ngai ũgwĩtagwo Kaiafa na ihinda rĩu o hĩndĩ ĩno noguo Petro aigire ndayo Jesu ũguo hau agĩtwarithio ũguo nĩtũkona mũthenya maũndũ macio rũciũ mũthenya wa Good Friday nĩtũkona maũndũ macio mothe ũrĩa gwathire thutha wa maũndũ macio mothe no twĩrutaga atĩa na ndeto ĩno wa mbere Jesu agĩthambia arutwo ake nyarĩ na gũthambia nyarĩ nĩ kuonania kũnyihia kũnene mũno humility ĩrĩa Jesu arĩ nayo ũmũthĩ ndirĩ andũ aigana mangĩthambia andũ arĩa angĩ nyarĩ agĩkorwo nĩ kũrĩa ũhoro wa gwĩthamba moko nĩ ũndũ wa korona na nĩ thĩna mũnene mũno kũrĩa Jesu akĩoya maĩ agĩthambia arutwo ake nyarĩ nĩ kũmuonereria ũhoro wa kũnyihia kũnene mũno nĩ ndiona ithuĩ ihinda rĩrĩ kwĩnyihĩtie nginya ndiona bũrũri menyihĩtie nginya nĩ ihinda rĩrĩ rĩa korona twĩnarĩo tondũ ta rĩu tũrahunjĩria mĩtambo-inĩ ĩno na tũkoragwo tũkĩhunjĩria congregation citũ thĩinĩ wa makanitha maitũ no rĩu tũtingĩũthiĩ na tũtingĩcemania andũ aingĩ nĩ ũndũ wa ndeto ĩno ya korona ndiũĩ nĩ mahinda maigana mabũrũri marĩa no ũhoro wa korona
thĩinĩ wa fulfill ũhoro ũyũ wa Passover, na magĩkania hamwe na arutwo na makĩenjũrana mĩgate. Ona ihinda rĩrĩ nĩ rĩega, mũkarĩa ranji hamwe, mũkarĩa breakfast hamwe, mũkarĩa mũcapa hamwe, mũrĩ andũ hamwe. Mũrimũ ũyũ ũkĩte, ndiramenya kana gũcokanĩrĩria gũkanĩrĩria atĩa, tondũ tũkĩrĩtwo ithuĩ tũikare mũciĩ, na thayũ no mũhaka mũndũ wothe akorwo mũciĩ. Ũguo andũ othe marakinyanĩra hamwe, ũguo nĩ ũkunyanĩrĩkana hapana, tondũ ũyũ nĩyo purpose ĩrĩa kũrendwo nĩ thirikari. Jesu marĩkio athire thĩinĩ wa mũgũnda wa Gethsemane, ena ruo rũingĩ mũno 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 thĩinĩ wa ngoro yake, ena ruo rũingĩ. Ndiũĩ kana ithuĩ nĩ tũnyitagwo nĩ ruo kana wananyitwo nĩ ruo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, gũkĩte kĩhuhũkanio kĩnene mũno, naguo woka kĩũndũ kĩnene mũno, nĩ tarĩ mũciĩ ũmwe wĩtũ inyuĩ mwĩna virus ĩno ya corona, nĩ ũhoro mũritũ mũno, na ihinda rĩrĩ nĩguo mũndũ ageragia kũhoya, ũkageria gũcaria njĩra ciothe, na nĩguo tũrenda kũũmĩrĩria andũ arĩa hihi mũrimũ ũyũ manyitĩte, tũkamũũmĩrĩria mũno, tũkamera rĩu nĩ ta me mũgũnda-inĩ ũcio wa Gethsemane, kũrĩa Jesu athire kũhoya na ruo rũnene mũno, na agaitaga matata ma thakame, matata ma thigino ĩhana tarĩ thakame. It was very painful. Na mũrimũ ũyũ naguo nĩ very painful. Kũingĩra thĩinĩ wa mũciĩ is very painful. Na nĩ mũrimũ tũrerwo ndũrahota kuona, ndũrĩ na ndawa kana vaccine. Ona tũngĩkinya situation ta icio, nĩ wega kwĩra Mwathani atĩ atũmenyere ũtũũgwo nake atũũranirie, ona ithuĩ nĩtũgũtũũrana. Nĩ ũhoro mũritũ mũno, nĩ ũhoro mũritũ mũno, na ithuothe tũkahana tarĩ kamũgũnda ka Gethsemane. Ndaigua ngĩkinaga kĩharĩria ũhoro ũyũ Ngai wanjĩrĩ. Gethsemane nĩ ta matũũra maya maratwarwo ma quarantine. Atũũra-inĩ mararwo kahana tarĩ thĩna wa kwĩrera, ũgatwarwo ũikare wiki igĩrĩ. Rĩu ona nĩngwĩrwo gũkerwo ningĩ nĩmegũikara wiki igĩrĩ. It is traumatizing. Is a problem. Quarantine ti njega. Nĩ ta kũu Jesu maarĩ kũu arutwo ake Gethsemane. Gethsemane. Na nĩguo tũrerwo na arĩa me kũu na ithuĩ tũrĩ gũkũ, tũtige gũkoma ta ũrĩa arutwo makomire thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa Gethsemane. Na makoma, Jesu nĩokire kũmaarahũra. Tuoe Mwathani ona ithuĩ nĩgetha twarahũrage o mũthenya na ũrĩa ũngĩ. Mũthenya ũyũ nĩnguĩte wega na maũndũ maingĩ mũno, nĩguo Judas okire akĩmũmunya Mwathani. Na mũrimũ ũyũ ũkĩte ũgatũteithia mũno, tondũ gũtirĩ kũmũmunyana, gũtirĩ kũharagana, no Judas ekire. Judas atũkĩrĩire Mwathani na kiss. Na ngeithi twĩragwo ũhoro wacio, ngeithi imwe nĩ ikoragwo ciĩna kĩnyũrũri kĩnene mũno, na ngwĩciria nĩkĩo mũrimũ ũyũ wokire. Tũngeithi imwe tũgeithagio nĩ andũ. Mũndũ arakũgeithia na akwĩmbĩria, no ngoro iria akomenete mũno. Ahana ta Judas Iscariot. Koguo okire kũmũmunya Jesu, na Jesu nĩamũkũũranire tondũ nĩakonaga hitho-inĩ. Nĩonaga hitho-inĩ. Nĩakũũranire Judas nĩakũmwĩra, ũrenda kũmĩturĩra mũrũ wa Ngai na kiss? Ĩka ũguo. Jesu akĩmũnengera kĩgũri amũkiss. Akĩmenyaga nĩ kũmũpitĩrĩra nĩgetha Jesu anyite. Na kuma hau, Jesu nĩ kũnyitwo anyitirwo. Agĩtwarwo kũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai ũyũ wetagwo Caiaphas, the high priest, nĩgetha anjĩrĩrie kĩsi yake. Na ũhoro ũcio nĩguo tũgũthiĩ naguo na mbere kuona rĩrĩa Jesu ekire thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩa Jerusalemu. Rĩu anyitwo, ndacokire kuma kuo, no gũkua kuo. Tũgĩcemania mũthenya wa rũciũ, tũgĩciria ũhoro wa ũrĩa Jesu akrucified, na tũkĩona makũrĩ marĩa mothe Jesu agereire nĩgetha akaya gũkua na gũcoka kũriũka. Ngai tũhoe. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, nĩtwagũcokeria ngatho tondũ o mũthenya ũyũ warĩ wakorwo mũno wa Maundy Thursday, ũrĩa tũririkanaga rĩrĩa Mwathani Ngai mũgũkire kwĩnyarĩrĩka mũno, gĩthambia arutwo nyarĩrĩ, mũthenya ũyũ ũkĩrĩanĩra last supper na
gucoka mwathani ngai kunyitwo na guthi kwambĩrĩria gũthĩnio na ngai ithe witũ wa muoyo tuonaga ũtugi waku mũnene ũrĩa mwathani watũtugire na muoyo waku nĩgetha mwathani ngai tũkaya kũgĩa na muoyo wa tene na tene ũkĩneana mwathani ngai akristiano aitũ othe moko-inĩ maku nĩgetha mwathani ihinda rĩrĩ ũikaranie nao na wĩke wega nĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Rĩrĩa tũkoretwo tũkĩmwĩra wĩna paybill number ũngĩenda gũtũma mũhothi wake gĩcunjĩ gĩa 10 twĩna paybill number 5107865 5107865 nĩgetha ũtũme mũhothi waku nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere na ihinda rĩrĩ make sure paybill ĩno wakĩmĩhũthĩra na mũhothi waku gĩcunjĩ gĩa 10 paybill number ũcoke wandĩke 5107865 nĩgetha waruta mũhothi waku harĩa ũrĩ Ngai wa muoyo nĩegũkũrathima Ngai agwĩke wega na mũrathime kĩa Ngai witũ mũthenya wothe kĩa mũriũ Jesu na kĩa roho mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ inyuothe gĩikare na inyuĩ marĩ nginya tene na tene amen amen and amen. Thank you. Ngai amũrathime tuonane